Nakĩo gĩa gũkĩrora nĩgetha onao arĩa marenda kwĩrurumũra na njĩra itigaine magagĩkorwo na ngombo onayo hũthũ, tondũ hau nĩho age ĩrĩa ya kũrera, age ya kũrera na age ya gũkorwo ũkĩbatara gwaka bũrũri na njĩra nene makĩria. Ĩni. Ĩ, tondũ rĩmwe tũkoragwo tha-inĩ cia atumia, andũ nĩo mena igĩna rĩu. Ĩĩ, na nĩwamenya rĩu wĩ tha-inĩ cia atumia wĩ wa gũkunyĩrwo tũnini. Aya, thank you mũno makĩria. Nĩ twaranĩria nĩ kwendana na ti gũgĩtua cira, na ndũgaikare wĩkonotete kana wĩthikĩire, nĩ tondũ wĩ wa bata mũno makĩria. Nĩ twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily, tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ, kana ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ. Nĩ kanyambĩrĩrie nacio teti, nĩ tondũ Raila Odinga ndĩrona tarĩ we warĩa nuthu page haha arĩ wiki ũguo, mũndũ ũmwe tu, na kũragĩtuĩka rĩu nĩerekeire kũrĩa bedroom ya Deputy President William Ruto, na erekeire gũtwara kambĩini ciake kũrĩa mwena wa Rift Valley. Mũthenya wa ira araragia na ceceni cia rĩndio kuma 5 cia rũrĩrĩ rwa Kalenjin na iria itongoretie ũmemerekia-inĩ thĩinĩ wa Rift Valley, kũrĩa arakorirwo agĩkiuga atĩ nĩ agũkorwo agĩcera gĩcigo kĩa Rift Valley gũkorwo agĩtwara kambĩini yake ya Azimio National Unity thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, na arakiuga atĩ we ndakoretwo arĩ na ũndũ wothe mũru na rũrĩrĩ rwa Kalenjin, na akoiga ndarĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa mamũnyitire mbaru mwaka wa 207 hĩndĩ ĩrĩa ahũranagĩra gĩturwa gĩa president, na nĩ anyitirwo mbaru na njĩra nene mwena ũcio. Na arakiuga atĩ arenda gũtwara kambĩini yake ya Azimio la Umoja mwena ũcio, na ndangĩrira ũhoro wĩgiĩ kũrutũrũra andũ mũtitũ-inĩ wa Mau, ũrĩa kũratuĩka atĩ na ũrĩa akoretwo akiuga nĩguo wacũngĩrĩirie hanene gũkorwo akĩimwo kura nginya mwaka wa 2013, tondũ gwatuĩkire we nĩ wakorirwo akĩhamũrithia andũ kũu na njĩra ĩtagĩrĩire. Oho nĩ akoretwo nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra ũteti wa ũkabira o ũndũ ũmwe na ungumania, na aroiga ici rĩ katarĩ cio ithũkĩtie bũrũri. Noho no araugire ndangĩhota, ndangĩrutania wĩra rĩu na Deputy President Njogu, nĩ tondũ arakiugire rĩu William Ruto nĩ anĩrĩire we nĩ agakorwo ndebe-inĩ, noguo rĩ mũndũ ndagĩthiĩ na njĩra ciake. Ndĩrarũmĩrĩire interview ya Mheshimiwa Raila Odinga, na wa mbere njuge nĩ ũndũ wa maiganani, gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kũrekwo kana gwĩtĩkĩrĩka gwĩka kambĩini harĩa hothe angĩenda. Angĩkorwo arenda gũtuĩkania gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, ona angĩkenda gũthiĩ gwĩka kambĩini harĩa Sugoinja haja ya kwa mũciĩ kwa Deputy President, ndabatiĩ gũkorwo na mũhĩnga o wothe. Nĩ tũraririkana ica ikuhĩ nake Deputy President nĩ erĩga mwena wa Migori, nĩ tũrona ona ahũranĩri arĩa angĩ makĩingĩra kũrĩa traditionally gwetagwo kwa andũ angĩ. Nĩ tũrabatara tũkinye hau ta bũrũri, ũndũ atĩ onake Mheshimiwa Raila Odinga kũrĩa guothe anakorwo akĩona ndarĩ ũnyiti mbaru, nĩ ekũhota kũhungura gũtarĩ na gacagaca o yothe. Equally for Deputy President na ahũranĩri arĩa angĩ makorwo nĩ maretĩkĩrĩka kũingĩra kũrĩa guothe mangĩenda, tondũ ta Deputy President we, hihi no akorwo ndakĩenda gũtuĩkania gĩtarũ kĩa Nyanza, na no abatare nake kũingĩra gũtarĩ mĩhĩnga o yothe. Koguo nĩ ũndũ wa maiganani, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. No rĩu tũkĩrora interview ĩno, nĩ ũraigua hau arauga atĩ ndarĩ na ũndũ ũcio mũnene wa kwenda gũtinda akĩnyitana na Deputy President. Wa mbere onake nĩ aramenya ũrĩa rĩu nĩ candidate umĩrĩte na ũthiĩte mũno, na rĩu no ethire mũndũ wa kũrutithania wĩra nake Rift Valley, na nĩ ndĩraiguire auga atĩ mũngĩhe mũndũ ũngĩ nĩ tũkũrutithania wĩra nake. Ũndũ ũyũ ũroka thikũ nini thutha wake gwĩkinyia ta mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi. No ũkorwo hihi kĩrarĩ kĩonereria gĩa kuga mahinda-inĩ mokĩte nĩ egũkorwo akĩrutithania wĩra kwa hakuhĩ na Gideon Moi. 2007 hĩndĩ ĩno Raila Odinga anyitwo mbaru na njĩra nene makĩria, tũririkane towe wika kwĩmathĩra kura kũu, nĩ arĩ na ũteithio mũnene wa Deputy President thaa icio akĩrĩ mũmbunge wa Eldoret North, William Ruto, ũrĩa wamũteithĩrĩirie mũno mwaka wa 2007 harĩ kũhota kwĩmathĩra kura cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. Kũu hĩndĩ ĩyo hakinyĩte handũ akakorwo akĩnanio Arap Mibei. Ndirĩ ndoria arata akwa a MFM Arap Mibei yugĩte atĩa, no ngũgĩciria rĩarĩ rĩtwa rĩa ngoga na gũtũgĩrio. That was 2007. No 2013 na 2017, ona akĩgwetaga Mau. Aririkane mũndũ ũrĩa wamũhũrĩire ndebe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ mwena wake 2013 and 2017. Koguo nakĩo no gĩkorwo gĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũkorwo akundereirwo nĩ kura ciake gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, to ũhoro wĩgiĩ thama ya Mau ĩrĩ yoika, tondũ thama ya Mau no ĩkorwo ĩrĩ ũmwe wa maũndũ maingĩ mũno marĩa contributing factors cia mũikĩria wa kura wa andũ a kuma rũrĩrĩ rwa kuma Kalenjin kana Rift Valley at large. Aha. Na tukĩrĩ oro hau nginya ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Mau, araiga atĩ arĩa makorirwo makĩhũra ũteti wa kũmũmenereria marĩ thĩinĩ wa kabineti ĩrĩa yahĩtũkirie maũndũ megiĩ kũhamũrithio kwa andũ arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ, na hĩndĩ ĩyo DP nake nĩ akĩmũtuĩte minister na arĩ akorwo waziri. Akiuga ona ndariganĩirwo nĩ rũrĩrĩ rũu, nĩ akorirwo akĩmahe ministry ithano nĩ tondũ ũrĩa makorirwo makĩmũnyita mbaru mwaka wa 2007. Na ndiũkaga nĩ nakĩririkane ningĩ gũkĩgweta, tondũ ngwĩciria athikĩrĩria arĩa marathikagĩrĩria a mwena wa Kalenjin no mararirikanaga atĩ o we nĩ acokete akageria kũbuta William Ruto ministry-inĩ ĩrĩa amũhete, no ũndũ ũcio ũkĩhũndũrwo nĩ President Mwai wa Kibaki na ũgĩcũngĩrĩria ndũgamano nene mũno ya kĩũteti gatagatĩ ga the then Prime Minister Raila Odinga na President Mwai wa Kibaki. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona ige gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kana mwaka ũkĩte, tondũ mweri wa kana nĩ mweri ũgakorwo wĩ very important harĩ gĩthurano nĩ ũndũ wa nominations. Koguo no nginya ũkorwo wĩ ya laini mwena ũrĩa ũrenda, tiga no arĩa magagĩcoka gũkĩgwa mangĩcoka gũkĩrũga, but gatagatĩ ka rĩu na mweri wa kana nĩ tũkuona alignment kana kwĩgiritania kwa mĩthemba ĩtigaine, kũrĩa tũngĩona ona rĩngĩ Raila Odinga akĩgĩa na andũ erũ maramũnyita mbaru kuma mwena ũcio wa Rift Valley, arĩa mangĩkorwo makĩmũrĩkwo mũno makĩria, na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo mũno akĩmũrĩkwo makĩria kwanĩrĩra gwake kũnyita mbaru Raila Odinga nĩ Senator wa Baringo Gideon Moi, thengia ya gũkorwo nĩ aranĩrĩire nĩ mũhũranĩri o president. Nĩ ngwĩciria ona nĩ wĩrĩga kuona ngathĩti yandĩkĩte atĩ warĩ ilikuwa kinaya kuona Senator Gideon Moi agĩta arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ang'etheri ake thĩinĩ wa kĩrugũrio gĩake. Aha, no cio matirĩ cia, tondũ angĩkorwo Raila Odinga nĩ arauga ndangĩnyitana na DP nĩ tondũ already nĩ atangathĩte rĩ, kaĩ hena ngũrani ĩrĩkũ na aya maratangatha na Thaa nĩ ici. mararĩanĩra? Rĩu hau no ũkĩone kũrĩ na ikĩro hihi na hihi kũrĩ na ikĩro, no gĩthurano gĩũkĩte, ona gũtuĩka rĩngĩ kwahota kũgĩa na ahũranĩri angĩ megũkĩyumĩria na matuĩke formidable, nĩ kĩa bata mũno harĩ ahũranĩri erĩ, Deputy President na Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga rĩu ngwĩciria arĩ na mĩaka 77 kana 78, kĩndũ ta kĩu, na hihi angĩkorwo nĩ akagũa gĩthurano gĩkĩ, angĩkorwo nĩ akagũa gĩkĩ gĩũkĩte, rĩgakorwo rĩrĩ rĩake rĩa mũthia kũhota gwĩtiria gũkorwo akĩrũgama, tondũ nĩ kuga gĩthurano kĩu kĩngĩ agakorwo na 80 kĩndũ, na hihi no akorwo akunderetie hinya na mayũ, ona amũnyiti mbaru amwe makorwo rĩu mehereire kumana na gũkorwo mamũnyitĩte mbaru mahinda maingĩ. Koguo gĩkĩ nĩ gĩake, erutanĩrie aingĩre. On the other hand, for the Deputy President, nĩ hĩndĩ e hakuhĩ mũno makĩria, nĩ hĩndĩ e hakuhĩ mũno makĩria, na nake o ta ũguo ndauga ũrĩa Raila Odinga angĩgwa no akunderie mĩeke, ona Deputy President angĩgwa gĩthurano gĩkĩ, kũringana na muonere wakwa, ti kũmenya mũno, kũringana na muonere wakwa, nĩ egũkorwo arĩ mũritũhĩre mũno nĩ maũndũ, tondũ andũ arĩa kana bases iria imwe gũkorwo imũnyitĩte mbaru, andũ icigo iria imwe gũkorwo imũnyitĩte mbaru nĩ kũhũthĩire tũkĩerekera gĩthurano kĩu kĩngĩ igakorwo na formidable candidates. Koguo matigakorwo makĩmũnyita mbaru, koguo ihinda nĩ rĩake nake rĩrĩ. So Matitigũrane. for both of them is a do or die. Ke tũkĩone nĩ to me kĩharo-inĩ nĩ mendie wega. Reke tũrĩkie na ndeto ĩno ya Raila Odinga, karatathi ga gatano, tondũ nĩ gatambĩte kuma karatathi ga kana nginya ga gatano akĩaria ũhoro wĩgiĩ mau nĩ tũgũkorwo tũkĩhutahutia. No rĩu nao mbeũ njĩthĩ rĩ, rungu rwa gĩkundi kĩreĩta atĩa? Hena gĩkundi gĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley, nakĩo kĩramwĩra nĩ ũgũka, hatikĩrĩ na thĩna, no ũgĩũke. Moiben Youth Association kĩa kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, kĩrĩa kiuga atĩ Raila Odinga nĩma nĩ makũmwĩtĩkĩria akorwo agĩthiĩ kũrĩa, no athiĩ na gĩtĩo kĩa William Ruto, kana athiĩ kũu na akorwo agĩtĩa William Ruto. Nake mũmbunge wa kũrĩa Soy arakiuga nĩ sawa atĩ Raila Odinga ũhoro wĩgiĩ mau ndangĩkorwo akĩũrĩra ona atĩa, na arakiuga atĩ andũ aingĩ nĩ makorirwo makĩnyamarĩka mũno makĩria kumana na gũkorwo magĩkĩhamũrithio thĩinĩ wa mũtitũ ũcio. Koguo nĩguo arakĩoneka kũrĩ arĩa marakĩmũnyũrũria na nĩarakĩhe mũmbunge wa kũrĩa Soy Caleb Kositani na mũndũ na mũmbunge wa kũrĩa Keio South Daniel Rono nĩ amwe manyũrũrĩtie ikinya rĩa Raila Odinga rĩa gũthiĩ Rift Valley na gũkorwo akĩgeria kwĩyeherithania na ũteti wa mau. Na nĩ ngwĩciria nĩ wonete kambĩini cia Raila Odinga nĩ acihete rĩtwa rĩa Azimio la Umoja. Ũguo nĩ kuga gĩtugĩ gĩake kĩnene kana theme yake nene nĩ gũkorwo akĩrĩmĩra ũnyitanĩri na ũrũmwe wa kĩbũrũri. No ũguo ti kuga atĩ atĩ nĩ egwĩtĩkĩrĩka harĩa hothe, handũ hothe no nginya etĩkĩrĩke, tondũ handũ hakĩrĩ na ene ho na no makorwo na meciria ngũrani. Ta rĩu ũyũ mũmbunge wa Soy Caleb Kositany nĩ ũmwe nĩ wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kũrĩa Uasin Gishu. No ũgĩkore hihi nĩ ongereire nginya rĩngĩ uge wake ũrĩa ũngĩkorwo na mwerekera harĩ matua ma mũingĩ nginya kũrĩa matũra-inĩ. Aya, tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkunũka kana gũkĩyumĩria, na ngwendaga twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha ĩrakĩaria maũndũ megiĩ ũteti wa Oka, nĩ tondũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ gũcemania na itang'a cia kũrĩa mwena wa Murang'a karatathi ka namba 7. Atongoria a One Kenya Alliance nĩ magũkorwo makĩrĩ na gĩikaro kũrĩa Safari Park, kũrĩa magũkorwo nao magĩkĩaria marĩa magakorwo magĩkĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya mangĩgathurwo gũkorwo makĩhũranĩra, mangĩkĩhĩtũka atĩ nĩ magũkorwo makĩhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Na no thikũ 10 tu kuma Raila Odinga akorwo akĩgĩa na gĩikaro na itang'a ici, na nĩ itang'a na andũ arĩa makĩrĩ igweta mũno makĩria kana andũ makĩrĩ na hinya wa kĩũteti, arĩa maragĩcemania kũrĩa mwena wa Safari Park. Nĩ Mount Kenya Foundation ĩgũkorwo ĩhana ta interview ya kerĩ. Magĩkire ya mbere na Mheshimiwa Raila Odinga, na rĩu marĩ na atongoria aya a Oka arĩa nĩ Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Gideon Moi wa ndiugaga Gideon Moi nĩ egũkorwo ho wa KANU, na ũcio ũngĩ nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper. Acio nĩ ana. Ndĩna ũhoro wa kwĩhokeka mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo atĩ nĩ mambĩte kwenda kũng'athia gũthiĩ, mambĩte kwamba kwenda kũng'athia gũthiĩ, makiuga o ta ũrĩa Mheshimiwa Raila Odinga araheirwo kanya arĩ woikang'a, onao metwo candidate thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ũmwe kwa ũmwe. Metwo ũmwe kwa ũmwe. No ngũgĩciria nao atabarĩri a Mount Kenya Foundation no marakĩrorete ũhoro wa gũkorwo atĩ angĩ ũrĩa arĩ candidate kivyake kĩũmbe, ona gũtuĩka ndarĩ arĩkia anĩrĩra, Raila Odinga ndarĩ arĩkia kwanĩrĩra kana kumũkania, no aya nĩ monanĩtie atĩ gatagatĩ-inĩ kao okorwo nĩ marĩkorwo na candidate nĩ ũmwe wao. Nĩkĩo hihi maragĩtirwo marĩ ta ngurubu. Nĩ monanĩtie atĩ gatagatĩ-inĩ kao ta Oka okorwo nĩ marĩkorwo na candidate nĩ ũmwe wao, no ti othe. Ndĩrakiuga nginya Raila Odinga nĩ aretirwo akorwo agĩthiĩte gũcambĩki hĩndĩ ĩyo arathiĩte mbere. Ona rĩu mũcemanio no akorwo akĩnyitwo ũgeni agĩthiĩ agĩthikĩrĩria ĩ. Ndireciria ũyũ nĩ gũkorwo agĩthiĩ, no nĩ gũkorwo very interesting kuona ũrĩa gũkugwo, tũkĩririkana hĩndĩ ya ũcio ũngĩ kũrĩ nao meyumĩririe cararũkũ. Mount Kenya Foundation to ya itanga cia Murang'a, nĩ no tũkiuge nĩ Mount Kenya, ona gũtuĩka aingĩ nĩ a Murang'a, no nĩ tũkiuge nĩ Mount Kenya. Nĩ tuonire kwĩyo meyumĩririe cararũkũ. Ugĩte Murang'a? Ĩĩ. Ndũkiuga ngarĩ mbeca nyingĩ ikoragwo. Nĩ kwĩnao meyumĩririe cararũkũ kwanĩrĩra kũnyita mbaru Mheshimiwa Raila Odinga, ona ateti arĩa mekinyĩtie, including some few governors, na ti few tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya, nĩ manĩrĩire cararũkũ gũkorwo makĩnyita mbaru Raila Odinga. Ũndũ ũcio ũgakorwo hihi ũgĩkĩra igeca mũcemanio ũyũ, tondũ aya nĩ megũkorwo makĩũria twagĩra kĩ, na tũrona ta arĩa manĩrĩire mekwenda kwerekera mwena ũrĩkũ. No nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maiganani, tũrakĩaria ũhoro wa maiganani, tũraria maiganani kumio politics gũthiĩ maũndũ ma ikĩro ciothe. Mwĩroreri wa ritho rĩa gatatũ ta mwandĩki wa mohoro kana observer ũrĩa ũngĩ no eyũrie Kana nake deputy president nĩ egũkorwo agĩtwo nĩ gĩkundi kĩu kĩa Mount Kenya Foundation, nĩgetha nake athikĩrĩrio, nake aiguĩke nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo namo kũrĩ Mount Kenya, nĩgetha magĩkinya rĩu nĩ kũĩ okorwo nĩ hagũkorwo na ihinda rĩa gũthurania gatagatĩ ka ũyũ na ũrĩa makorwo marathurania, gatagatĩ ka marĩa mekugwo maugĩtwo nĩ Mheshimiwa Raila Odinga, marĩa mekugwo nĩ ngwatanĩro ya OKA, na angĩgĩkorwo no mone kwagĩrĩire mangĩta deputy president, no mone makorwo makĩwĩo nake maũndũ marĩa auga. Angĩgĩkorwo matikũmwĩta, no ũgũkora ũndũ ũcio ũkĩmũrĩkwo na ciũria itigaine cia angĩkorwo mũraria about the general good of the nation, hihi na hihi mwaga gwĩta candidate amwe na maroneka marĩ formidable kana marĩ ona mweke onao nĩkĩ? Ĩĩ. Tũgwetera tuone na tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũrĩa maũndũ magũikara mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩkorwo kana kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ Mount Kenya Foundation, MK Ĩtagwo Mount Kenya. MKF. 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 Mount Kenya nĩ tũgũkorwo Foundation. tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩyo mũno makĩria. No mũno makĩria no wone ĩkĩkorwo nĩ ta hihi no end up gũkorwo gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa kũiguithia acio manyite manyite mbaru Mheshimiwa Raila Odinga. Aya, tũkuona ũrĩa maũndũ maikarĩte kana magokorwo magĩikarĩte. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ mangĩ marĩa mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa makũrehire project njega mũno makĩria na ĩna offer. Ginland Housing Development Company Limited mena offer ya broti cia kũrĩa Kĩrĩma Mbogo. Broti ici marakwenderia na thogora wa 280,000, nĩ broti cia 50 by 100, no wagũra broti igĩrĩ cash marakwenderia thogora wa 500,000. Ũguo nĩ kuga magakwehereria 60,000 o ũrĩa. Na broti ici rĩ irĩ ndagĩka 20 kuma Thika taũni. Ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe na ũkorwo rĩngĩ ndũkĩrĩ na cash, no ũgũre na njĩra ya installment, ũikie deposit ya 100,000, nĩcio icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ginland nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũkũhotithia kũrĩhaga o kahora oro kahora ũtarĩ na stress. Ĩ magakũhe kũu akaunti yaku na akaunti yaku ya mwanya na mũkabanga na ũrĩa ũrĩkĩrĩhaga kũbuku broti ĩ kana kũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00, 0742 81 90 00, kana ũthiĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩa igũrũ wa Lexo petrol station, kana ũthiĩ kũrĩa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 408, waranĩrie nao. Broti igĩrĩ wehererio 600,000 icio katarĩ mũgũnda mũgima. Ginland Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Tũgĩthiĩ na mbere ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ 150,000 ndĩnacio kũrĩa kwa Pata. Nĩ ũrabatara ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, akaunti nĩ marĩga kiugo Pata, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 150,000. Paybill number 570 31 31, akaunti nĩ marĩga kiugo Pata, wĩhotanĩre ciringi 150,000, waikioro ciringi 100 tu tamerithĩtie ndakĩrĩa tiga kũhanda. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ wa kũingata ũrimũ. Ũrimũ ũingatagwo na gũthoma. Aspan Institute of Technology nĩ marakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũgarũrĩra mwana waku mũtũrĩre na njĩra ya kũmwandĩkithia thĩinĩ wa college kũmũhe kothi egwĩkũria nayo. Mwandĩkithie kũrĩa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu na ĩrĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, taũni-inĩ ya Keno. Mwana ndathomithagio tu oro kũhĩtũka, aca, akoragwo akĩheo nginya ũtaaramu ũrĩa ũkũmũhotithia gũkorwo akĩhĩtũka na oho kwĩyaka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ũrĩa arĩrutagĩra wĩra na moko make. Mena kothi itiganĩte ta ya business, engineering, accounting, fashion and design, arts and kana kothi cia moko. Nĩ kothi itiganĩte ta ya gũcinĩrĩra, electrical, mechanical na tailoring. Arutani othe nĩ qualified rungu rwa kĩgeranio kĩa NEC na intake no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi ciothe. Mena hostel cia anake na nginya cia airĩtu, koguo gwa gũkoma ndũgũthĩnĩka. Nĩ maratirithia aciari othe na njĩra ya kahora kahora kĩmũhuko na gũkorwo magĩkũbacĩrĩra mũno rĩrĩ andũ magũmĩirwo nĩ moritũ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndũkaige mwana mũciĩ atĩ tondũ ndagĩtirwo university, aca, mũrehe gũkũ kwa Span Institute. Akorwo ena D minus nĩ agũkorwo agĩka kothi oro yothe angĩenda. Ena D plus nĩ agũkorwo akĩambĩrĩria kothi ya certificate, na ena kĩndũ gĩgwĩtwo C minus no akorwo agĩka kothi yothe ya diploma. Ndũkamũige na mũciĩ, hanyũka kũrĩa Keno, ĩĩ, Keno taũni, gũkũ nĩ Murang'a County na mariganĩtie na Golden Palm Hotel. Namba cia thimũ nĩ 0708 734 848, 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aranĩria nao na nĩgetha ũkorwo mwana waku akĩhĩtũka kana akĩgwatĩra gĩthomo kĩrĩa gĩkũmũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake. Tũrĩ na Njogu wa Wacira na no tũragĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ndawa ya malaria nĩ ĩronekanire, Njogu. Karatathi ga 13 nĩ karatarĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa ĩno ya malaria thutha wa mĩaka mĩingĩ, na rĩu kũragĩtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kana kũnyihanyihia mĩrimũ na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ kuma atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 njanjo ĩno ĩkoretwo ĩgĩethanwo nayo, no rĩu World Health Organization nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩhĩtũkia vaccine ĩmwe na ĩrĩa kũratuĩka nĩ kũteithĩrĩria kũnyihia kana ikuũ kuma 10,000 gũkũ bũrũri wa Kenya oro mwaka. Na ngwĩciria rĩrĩ no ikinyũkia inene mũno makĩria. Na mũno ciana nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nginya nĩ mathĩna maya. Na bũrũri wa Kenya nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrakoragwo gũgĩkwo test ici cia kũgeria kuona kana ndawa ĩno no ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ wauga njanjo ĩno ĩkoretwo yetereirwo mĩaka makĩria ma 30 gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza nĩ kũmwe gũkoragwo gũgĩtongoria mũno na ikuũ ciumanĩte na mũrimũ wa malaria. Ĩngĩkorwo yoka nĩ ĩkũiyũkio, ĩkorwo ĩkĩiyũkio na ĩkorwo ĩgĩteithia, nĩ ĩgũkorwo na ĩkĩhonokeria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mbeca nyingĩ mũno ciumanaga na ũrigiti wa mũrimũ wa malaria, na gũkorwo rĩu andũ magĩkorwo arĩa makuruhanagio kana mahutagio mũno magĩkorwo na hinya wa gũkorwo makĩruta wĩra, na mũno makĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhũmũrwo hanini kumana na gũkorwo wongerereku wa arwaru a mũrimũ wa malaria. Nĩ megũkorwo magĩkundera angĩkorwo njanjo ĩyo nĩ ĩkũhĩmbĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũthiĩ karatathi ga kerĩ tũkĩaria cia njanjo ya malaria. Rĩu ningĩ kũratuĩka kwĩna fifth wave, na kũragĩtuĩka rĩu kũhota gũkorwo COVID ĩgĩtumũka na wave ya gatano. Tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa fourth wave. Delta nĩyo ĩrarĩ njũru mũno makĩria, na rĩu kũragĩtuĩka ĩno ya gatano ndikĩũĩ ũrĩa ĩgũgũthiĩ. Na kũratuĩka icigo iria mũno makĩria iregete kwamũkĩra njanjo nĩ icigo cia kũrĩa Western na Nyanza, na kũratuĩka cia gũkorwo nĩcio ikũgũmĩrwo mũno makĩria nĩ wave ĩno kana nĩ homa ĩno ya COVID-19 ĩno ĩgũka na mũthemba wa gatano. Na ũguo andũ magakĩũrio metĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũkwamũkĩra njanjo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire nĩguo gũkorwo magĩthemana na homa ĩno wona yakorwo ĩgĩgĩcenjia ũrĩa ĩragĩcenjia. Na kũragĩtuĩka rĩu andũ aingĩ nĩ makĩregete ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩamũkĩra njanjo. Ta rĩu andũ arĩa akũrũ mena makĩria ma mĩaka 58, kũragĩtuĩka no magana no 253,920 arĩa mahũrĩtwo njanjo ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire cierĩ harĩ andũ kuma mirioni 2.6. Nĩ wakĩona ĩno nĩ namba nini mũno mũno makĩria, no kũrĩ arĩa magĩtĩkĩrĩte gũkorwo magĩkĩhũrwo njanjo. Ta rĩu abithaa nĩo makĩhetwo priority ya mbere, andũ kuma 74 maabithaa na 529 acio nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo, o ũndũ ũmwe na arigitani, nokorwo ti othe makĩamũkĩrĩte njanjo. Ũguo namba ĩno no ithiĩte na mbere na kwĩgucia, no icigo iria mũno makĩria igĩkuĩte mbũri tatha nĩ mĩena ĩyo ya Nyanza na mwena wa Western. Na ngwĩciria mũndũ mũkenya wothe ũraigua ũguo tũrauga, na mũno mũkĩria mũndũ ũraigua ũguo tũraigua, agĩrĩirwo kũhĩkana gwethana na njanjo ĩno. Mũndũ ahĩkane gwethana na njanjo ĩno, tondũ nĩ mwaigua nĩ kũratuĩka no gũkorwo nginya na mũrurumo wa gatano wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngaririkana Dr. Willis Akwale, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ũheani wa njanjo, mũthenya wa ira akĩamũkĩra kwĩna mũrigo ũraingĩrire bũrũri-inĩ wa njanjo 252,000 cia Johnson and Johnson. Nĩ araugire ũthuthuria ningĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kuona kana nĩ kũrĩ kwaia kũbatarania njanjo ici cia COVID-19 ithecanagwo o mwaka, tondũ kũratuĩka kwĩna ũthuthuria wa gĩsayansi ũronania atĩ mũndũ wothe ũthecetwo, ũhoti wa kana immunity, ũhoti wa gwĩtiria, ũngĩthiĩ gatagatĩ ka mĩeri 10 na mwaka ũmwe. Ũngĩgĩtuĩka kuma rĩrĩa wathecirwo, thutha wa mĩeri 10 kana mwaka ũmwe nĩ watuĩka vulnerable kana nĩ wakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩkĩo Gũgũkorwo makĩ-determine thutha wa ũthuthuria ũcio kana nĩ ĩkũbatarania ĩkoragwo ĩrĩ o ya mwaka o mwaka. No rĩu ũcio ti ũndũ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ wika, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio kĩ thĩinĩ wa thĩ kana nĩ kũrabatarania njanjo ĩyo ĩtuĩkage ya o mwaka o mwaka. Na nĩ tuonete ica ikuhĩ bũrũri ũkĩamũkĩrwo na mĩrigo ĩngĩ mĩingĩ ya njanjo cia Pfizer na Moderna, na njanjo cia Pfizer cioka iracererwo kwambia kũhũthĩka nĩ ũndũ irabatara syringe kana cindano cia mwanya makĩria. Na wikendi thiru nĩ gwakorirwo gũgĩkinya mĩrigo maita matatũ ya cindano icio, na rĩu nĩ rolling out kana kwambĩrĩria kũheanwo kwa Pfizer nĩ kwambĩrĩirie Monday. Koguo nĩ wega mũno o harĩa mũndũ arĩ agerie kwĩrutanĩria kũmenya harĩa ĩngĩoneka na agagĩthiĩ. No oho andũ nĩ magĩtige kũheo ningĩ ndũmĩrĩri itaratwarana. I'm aware mwena wa Nyĩrĩ kwĩna andũ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri magĩtĩrwo njanjo, no wathiĩ ũkerwo ningĩ nĩ ithirire. Ndiũĩ nĩ na wathiĩ hĩndĩ ĩyo message yugĩte ũthiĩ ũkerwo nĩ ithirire. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie ũndũ ta ũcio, na no twĩrirĩrie ministry ĩkorwo ĩkĩrora makĩria gũtigĩrĩra, tondũ mũndũ wĩ gĩcagi ũrakora harĩa etĩrwo nĩ arathiĩ na tigiti wa ciringi 50 na ĩngĩ 50 na rĩngĩ nĩ ekũrĩa 100. Icio nĩ mbeca angĩruta wĩra ũngĩ nacio kumio kũgũra mũkĩmbo wa mbembe kana mboco. Atuĩkĩte oha rũgendo athiĩ Karatina thibitarĩ egwĩtĩirwo njanjo, ningĩ acoke akore atĩ ningĩ gũtirĩ. No ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩyũria mũrekereria wa ndũmĩrĩri rĩ, kaya atekũĩ nĩ cigana ciĩkuo kana nĩ kũ igĩcokire ciathiĩ. Nĩ wega kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na riboti iratwarana, riboti itakĩrĩ cia maheni, tondũ ndeto no tokorwo ĩkĩoneka tarĩ ya maheni. Reke twabe twamũkĩre riboti ĩgiĩ ndeto ĩyo ya mũrurumo ũcio wa gatano wa COVID, na ti gũkũguoyohia, no reke tũigue ũrĩa ataramu na marĩgĩtarĩ marakiuga. Thikũ nini tu thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yongerera ihinda rĩa kafyu na thikũ 30, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema kumana na ũhotekeku wa bũrũri gũkorwo ũkĩgomerwo nĩ ikereka rĩa gatano rĩa COVID-19. We are just going through the end of the fourth wave, and as we've seen, the first wave led to a higher second wave, led to a higher third wave, and now we can get a higher fifth wave. This is the time to get people vaccinated. Vaccination is for prevention. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ũheani wa njanjo ndagĩtarĩ Willis Akwale, mũingĩ kuma icigo cia Nyanza na Western ũndũ ũmwe na kaunti cia Kajiado na Narok nĩ marekururia gũthiĩ kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ ũyũ. A county like Kakamega with an eligible population of 1 million people who should be vaccinated, the fully vaccinated are only 20,000. Likewise, Homa Bay, with an eligible population of 600,000, only 10,000 are fully vaccinated. This should be concerning to all of us as Kenyans. We now have enough doses. With this delivery, we now have 6.5 million doses. On Friday, we will be getting almost 1 million doses from various countries. So we have enough doses to ensure we reach 5.8 million. Kenya ũmũthĩ nĩyamũkĩrire njanjo 252,000 mũthemba wa Johnson and Johnson na gũkinyĩria njanjo 393,600 mũthemba ũyũ iria gũkinyanĩria na rĩu igũrĩtwo nĩ thirikari gũkũ ciringi birioni 14 ikĩigwo keheri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũra njanjo ici. We know that there are challenges in terms of production, but that these are being solved, and therefore we are hoping that in the coming weeks we should be receiving more doses of Johnson and Johnson, which will drive our vaccination program much faster. Maya mokĩte o rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na ũrĩa ũgĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ augĩte ya Kenya marĩkoragwo makĩamũkĩra njanjo o mwaka nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gwĩtiria morũrũ ma COVID-19. Gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo mirioni 6.5 kũrĩa Kenya mirioni 4 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14, thirikari ĩrĩ na matanya ma gũkorwo ĩthecete njanjo andũ mirioni 1.8, mũrigo rĩu ũgĩtigĩrwo a Kenya gũkorwo makĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengiũ, Wanjirũ wa Boro. Na ti gũkũguoyohia, no nĩ wega umĩra nĩgetha ũkamũkĩre njanjo na nĩgetha ũkorwo ũkĩgita. Tugaga kwĩgita ti guoya, na karĩ guoya kainũkĩire nyina karĩ o kagima. Reke nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa mena mũgũnda mwerũ, project ĩretwo Masinga Meadows Phase 2, na ĩ kilomita 1 tu kuma barabara ya rami. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na thogora wacio nĩ 100,000 tu. Wĩkie deposit ya 50,000 na icio ingĩ ũkaheo ihinda rĩa mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha broti ĩno. Kwĩna discount nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragũra cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Na broti ici nĩ njirigĩre, nĩ njĩkĩre rũgiri gũkũ, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na bara nĩ thondeke gũkagĩra wega mũno makĩria. Gũthiĩ kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Ningĩ wakinya kuo wĩ mũrũmbũiye na kĩndũ gĩa kũrũma, nĩ tondũ ngwĩraga ũrugarĩ ũkiuma na gananda. Okay, nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere kũrĩa wabici cia Ũrũirũ taũni, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. No mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Arania na Farmhold Ventures Limited wĩgwatĩre broti 50 by 100 na thogora wa ciringi 100,000. Reke tu garũrĩre oro hanini, tũguthũke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, tũkĩmũrĩke marĩa namo mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Na ndĩrona nĩ riboti ĩ haha, ndĩrona no Raila Odinga ũkiumĩrĩte haha ũguo, na kũragĩtuĩka rĩu kanjũ yake kana sako andũ arĩa marakĩmũcorera karata ga 2022, kwĩna mothiũ merũ, new faces, Njogu wa Cira, thĩinĩ wa ina sako ya Raila Odinga rĩrĩ akĩerekeire, twerekeire mwaka wa 2022 ithurano-inĩ. Ndakĩrĩ aranĩra kana nĩ arenda, na gũtuĩka rĩ na maitho nderagwo rora. Na kũragĩtuĩka rĩu andũ arĩa mũno makĩria makoretwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta, na arĩa makoretwo me supporter a kĩama kĩa Jubilee, rĩu nĩo merekeire gũkorwo makĩnyitanĩra na kĩama kĩa ODM, gũkorwo makĩ secretariat ya ODM. Nĩ manyitanĩte kũrĩa makoretwo mena mĩario ya gũkoretwo gũkĩrĩ na mĩario atĩ ODM nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na kĩama kĩa Jubilee. Koguo kwĩna ateti matiganĩte, ona mũndũ ta Ndiritu Mũrĩithi, Raphael Tuju, Kanini Kega, Sabina Chege, acio nĩ arĩa tũngiuga makoretwo Jubilee na he mũtongoria wa bũrũri. Yes, na makĩria acio wagweta a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Tũkĩririkana gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ithurano iria ciothe Raila Odinga akoretwo akĩrũgama, 1997, 2007, 2013, 27, 2017, ndakoretwo akĩnyitwo mbaru na njĩra ĩ kĩene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Gũkorwo kwĩna atongoria athure maratungata marambia rĩu kũhota kwĩyumĩria cararũkũ kwanĩrĩra nĩ megũkorwo makĩmũnyita mbaru kana kũmwĩkĩra kambĩini nĩ boost nene harĩ kambĩini cia Raila Odinga. Ũririkane angĩkorwo Raila Odinga nĩ ekũhota kũ maintain traditional base yake, traditional base yake nĩ ũrĩa ekire 2013 na 2017, agakorwo na 40 kĩndũ, gĩthurano gĩthiru nĩ arĩ na hau 44-inĩ. Angĩkorwo nĩ ekũhota kũ maintain, arabatara percentage ĩtarĩ nene kuma kũrĩa atathuragwo, kũrĩa atathuragwo ta Mount Kenya, nĩgetha kũiyũria kĩondo gĩake. Koguo ũhoro mũnene harĩ we ũrabatara kwamba gũtigĩrĩra andũ a oka nĩ manĩrĩra na nĩ metĩkĩra kũmũnyita mbaru nĩgetha a maintain traditional base, acoke rĩu nĩgetha Mount Kenya agerie kũiyũrĩrĩria kĩondo. Na nĩho ũiguire ndakwĩra gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka mũku, nĩ kuba kupona gatagatĩ, kũringana na niĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na Deputy President Dr. William Ruto. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto oro ĩyo kana ngathĩti oro ĩyo, hena mũrutani haha ũrakundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 20, aretwo Frederick Mwangi Wango, na ũrĩa rĩu ũgũikara mĩaka 20 njera nĩ tondũ wa gũkorwo akĩonana na kairĩtu, na mwana, kairĩtu ga thukuru, kĩmwĩrĩ. Na kũragĩtuĩka nĩ kairĩtu ka standard 6, ga kĩrathi gĩa gatandatũ, na akorirwo agĩkahenereria handũ ha gũthiĩ thukuru agathiĩ akahingĩra nyũmba. Aya nĩo tugaga kũrĩ arũme na maihũria ndua. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga. Nĩ agĩteteire mũtongoria wa bũrũri kana nĩ anyitanĩire na mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ gũkorwo igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa makoretwo marĩ na maakaunti nja wa bũrũri. Na Raila Odinga arakiuga ti mũgarũ na watho kana gũtirĩ watho mũndũ aragarara gũthiĩ gũkorwo akĩigithia na nja wa bũrũri, no mũndũ no nginya maũndũ maya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ. Na Raila Odinga nĩ arakĩenda andũ arĩa othe marĩ na akaunti ta ici na nja wa bũrũri makorwo magĩkĩyumĩria na gũkorwo magĩkiuga nginya kũrĩa marutĩte ũtonga wao. Odinga akiuga bata nĩ mũndũ akorwo akĩhota kuga kũrĩa arutĩte ũtonga ũrĩa akĩhithĩte kana ũrĩa akĩigithĩtie nja wa bũrũri. Na mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga acoka bũrũri-inĩ nĩ egũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri nginyanĩru igũrũ rĩgiĩ gũkorwo agĩkuruhanio na Pandora Papers. Pandora Papers. Ũngĩrora ũhoro ũcio bwana Kĩhumo, no wone atongoria anene a kĩũteti, tiga toguo Raila Odinga aroririo kĩũria thĩinĩ wa interview, matiĩyumĩrĩtie mũno kwaria. Matiĩyumĩrĩtie kwaria nĩ tondũ nĩ gũkĩragwo mũndũ wĩna nyũmba yake ya icicio ndaikagia mahiga. Matiĩyumĩrĩtie mũno kwaria tondũ aingĩ ao nĩo mangĩkorwo magĩkuruhanio na gũkorwo na akaunti itigaine nja. No ũndũ ũrĩa very unique harĩ ũhoro ũcio nĩ ũrĩa His Excellency President Uhuru Kenyatta arekereirie ndũmĩrĩri na ihenya ya kwamba gwĩtĩkĩra kũrĩ na mena indo ta icio ta famĩlĩ ya Kenyatta, no agĩthiĩ na mbere kuga nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kũrekereria ũtheri wa maũndũ matiganĩte na gũtarĩria kana kũrehe ũigĩrĩrĩki harĩ indo iria mũndũ enacio. Niĩ kũringana na niĩ ta mwandĩki wa mohoro, ndataũrire mahinda-inĩ mokĩte twahota gũkorwo tũkĩamũkĩra maũndũ very interesting, tũkĩona rĩu ta thirikari kana president we mwenyewe okorwo agĩcoka acoka nĩ agathathaũra ũhoro ũcio makĩria toguo araugire, tũkĩona tũgĩkinya handũ tũkũmenyithio ingĩ na ingĩ angĩ nao menacio rĩ nĩ ng'ania na ng'ania, hihi nao no meyumĩrie mauge indo icio ciumĩte kũ na ciaumire kũ, tondũ ti thiri atĩ ona mũtongoria wa bũrũri akĩingĩra wathani-inĩ andũ nĩ moĩ aumĩte famĩlĩ ĩna indo. Andũ nĩ moĩ, nĩ maiguaga kuma tene atĩ famĩlĩ yao makĩria nĩ kwagwetagwo ũhoro wa London, koguo ndũrarĩ ũhoro mwerũ mũno matũ-inĩ ma andũ aingĩ. No ũndũ ũrĩa niĩ ndĩronire wĩ mwerũ makĩria nĩ president kũruta ndũmĩrĩri ya naihenya mũno, akauga nĩ agatarĩria makĩria na nĩ kĩambĩrĩria kĩa waragania. Koguo mahinda mokĩte megũkorwo me very interesting, tũkĩririkana thĩinĩ wa thikũ 13 president nĩ agakorwo na mweke wa kwarĩria bũrũri, no ũkorwo nĩ akaria makĩria ndeto-inĩ icio hĩndĩ ya mashujaa, na rĩngĩ no ũkorwo nĩ gũkagĩa na maũndũ mangĩ maingĩ makahithũranio. However, ngĩrĩkia ũhoro-inĩ ũcio, nĩ ndĩrona bloggers amwe na makĩria a Tanga Tanga makĩenda kũhũthĩra ũhoro ũcio mũno. No nyende kũmaririkania President Uhuru Kenyatta ndagakorwo arĩ candidate mwaka ũkĩte, ndagakorwo arĩ mũhũranĩri, koguo kaba kũrongoreria energy ĩyo mwena wa kwendia cera cia candidate ũrĩa mũrenda. Na matigagĩkie mahiga nyũmba mena icicio matekũmenya haya. Matekũmenya ũrĩa gũgũcoka kũrĩkĩrĩre. Matekũmenya ũrĩa na hau hangĩ tũtaramerera tũtarakĩmenya. Nĩ tũinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda, ngũhe ndagĩka ĩmwe. Ya kũinĩkĩrĩria no gũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM atĩ ta tũrĩ ta nyũmba ya mohoro na tũrĩ andĩki a mohoro nĩ tũgũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra nĩ twakũhe informed maũndũ informed wega, nĩgetha tũkĩerekera gũtua matua o mothe, mũndũ agatua matua no ti kumana na reason, ũgatua itua kumana na kũmenya na gũkorwo na reason, no ti kũgerera emotions. Ndaumĩra ngoretwo na ihinda rĩega mũno kiumia kĩu rĩrĩa itarĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ngoretwo na ihinda rĩega rĩa gũkĩamũkĩra andũ kũrĩa Ufanisi Beauty College. Tũrarĩ na intake kana tũkoretwo na intake ya mweri wa 10 kũrĩa Ufanisi Beauty College harĩa Mirema Zimmerman, nĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩgĩa na kothi. Ĩni. Kinyũkia rĩega mũno makĩria nĩ kwandandũra ona mĩeke ya andũ arĩa rĩngĩ matakĩonete gotheri nĩgetha mathiĩ magĩthome na mongerere ũmenyo wao. Ĩĩ, na nokuo ndathiĩ mũno, tũgĩkorwo tuna maũndũ ma hair dressing, beauty therapy, nail technology and related courses, nokuo ndathiĩ, no nĩ ngũcoka mohoro-inĩ Kameme FM kwambĩrĩria thaa 8. Thank you na Ngai njega. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, ngatho cia mwanya. Tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩikĩria oro hanini tuma na Njogu wa Cira rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia maũndũ maingĩ marĩa twahota marĩa mekĩrirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ. Tũikĩrie na nĩgetha na Canon Cizi akorwo akĩoerera mwaro noke na 150,000, thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Ngathiĩ kũraihu. Kameme TV.